tukĩigua na tũgĩthikĩrĩria mũgambo wa Ngai na tũkorwo tũgĩeterera kuma kũrĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru muongana, metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo, na ũngĩrigwo atĩ nĩ hitho ũkũinũka ũhũtie. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana, metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo, no nĩwe mũgai warigwo nĩ ithuĩ ũkũinũka ũhũtie na nduone gĩthima. Nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho, torĩa aire arutwo magĩthiĩ mau marĩ rũgendo-inĩ, na marĩa mũgate makĩmũmenya. Mũthenya nĩ ũroka thĩna igũrũ ithire, arĩa marĩraga magirio maithori, arĩa mahũtagĩra ũhoro wa muoyo, nĩ makaũnĩrio metha-inĩ ya Jesu. Nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho, torĩa aire arutwo magĩthiĩ mau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate othe makĩmũmenya. Mũthenya nĩ ũroka thĩna igũrũ ithire, arĩa marĩraga magirio maithori, arĩa mahũtagĩra ũhoro wa muoyo, nĩ makahũnĩrio metha-inĩ ya Jesu. Nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho, torĩa aire arutwo magĩthiĩ mau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Agarũrũki othe na arĩa matithagia, gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ, ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesu, nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene. Nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho, torĩa aire arutwo magĩthiĩ mau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, mũgate othe makĩmũmenya. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana, metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo, Roho nĩwe mũgai warigwo nĩ ithuĩ no ũkũinũka ũhũtie na nduone gĩthima. Nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho, torĩa aire arutwo magĩthiĩ mau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate othe makĩmũmenya. Mũthenya nĩ ũroka thĩna igũrũ ithire, arĩa marĩraga magirio maithori, arĩa mahũtagĩra ũhoro wa muoyo, nĩ mekũhũnĩrio metha-inĩ ya Jesu. Nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho, torĩa aire arutwo magĩthiĩ mau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, mũgate othe makĩmũmenya. Agarũrũki othe na arĩa matithagia, gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ, ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesu, nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene. Nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho, torĩa aire arutwo magĩthiĩ mau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate othe makĩmũmenya. Agarũrũki othe na arĩa matithagia, gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ, ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesu, nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene. Nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho, torĩa aire arutwo magĩthiĩ mau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga,
no maria mugate makimumenya kiungano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana metha-inĩ njareha niwe mugai wĩrigwo nĩ ithuĩ ũkũinũka ũtie na nduone gĩthima nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho torĩa aheire arutwo magĩthiĩ mau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate othe makĩmũmenya agarũrũki othe na arĩa matithagia gũtirĩ hĩndĩ mekwaga rũgendo-inĩ ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ niwe wĩna muoyo wa tene na tene nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho torĩa aheire arutwo magĩthiĩ mau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate othe makĩmũmenya mũthenya nĩũroka thĩ na igũrũ ithire arĩa marĩraga magirio maithori arĩa mahũtagĩra ũhoro wa muoyo nĩ makahũnĩrio metha-inĩ ya Jesũ nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho torĩa aheire arutwo magĩthiĩ mau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa makĩmũmenya. Amen, amen. Nĩ ũhoro wa kĩũngano gĩkĩ tũnganĩte nĩ kĩũngano gĩa gũtũhingũra maitho nĩ kĩũngano gĩa gũtũma tũmenye Ngai wega nĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ ma gũtũma tũ-connect wega na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Kĩũngano gĩkĩ tũgomithanĩtio niĩ nawe nĩ Ngai na tũkehokerwo kũina rwĩmbo ruotoria tũkehokerwo gũkorwo twĩ njĩra-inĩ cia Ngai na tũkehokerwo gũkorwo twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũkehokerwo gũkorwo twĩ mathaithana-inĩ ma Ngai. Niĩ nawe twĩ hamwe mũno tũgĩtwarana nawe ĩmwe kwa ĩmwe channel-inĩ citũ ciothe cia YouTube channel-inĩ citũ ciothe cia Facebook. Ngai witũ amũrathime mũno mũgĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ mũgate ũrĩa ũraheo na ũrĩa ũrarekererio kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ nĩ ũrakũhingũra maitho na ũgatũma ũmenye ngwatanĩro yaku na Ngai ĩtariĩ atĩa na ithuĩ nĩ tũkũina rwĩmbo rwerũ na tuge tũtiĩtiga kuga baba nĩ wega nĩ tondũ nĩ atũhingũrĩte maitho nĩ tondũ nĩ atwĩkĩte maũndũ manene Ngai ũyũ nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ na Ngai ũyũ nĩ atũmĩte tũmũmenye wega kũgerera kiugo-inĩ gĩake. Ngai amũrathime na nĩ ndamũnyita ũgeni mũno na nĩ ndamwĩra karibu sana tũkĩambĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndona andũ nĩ maingĩrĩte mũno mĩtambo-inĩ ndona Annie J akoige tuned to my favorite song. Ngai akũrathime mũno ũrĩ bũrũri wa UK. Ngai akũrathime Jane Macharia nĩ twagoca hamwe. Ngai agwĩke wega. Tũkwambĩtie na thĩ Pes Nyadia, praise God. Bishop, welcome, waiting to hear the word of God. Good voice. Ngai akũrathime mũno Nyadia ũrĩ bũrũri wa USA na Ngai akũgitĩre na gwĩke wega. Ani rũgũrũ ũkoiga twĩ hamwe mũno na ithuĩ ageithĩka mũno na Ngai agwĩke maũndũ mega motugi. Anthony Kĩarie wa Mũtu ũkoiga karibu sana Bishop. Twĩ hamwe mũno Anthony Kĩarie. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũroigire andũ ana atano a mbere nĩo marĩkoragwo marĩ aca na hau kĩanda nĩ tũgũthomete erĩ nĩ tondũ ũrĩa mwerekeri wakwa egũcetete macini no Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku. Sally Pritchett nĩ ndakuona wĩ harĩa ũrĩ. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩ tũgocete hamwe. God's child ũkoiga praise God Bishop, thanking God for another day in his presence. Karibu to all members. Amen. Nĩ mwakaribicwo mũno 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 nĩ God's child na mwĩra karibu sana andũ a kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai na ndĩretĩkia niĩ nawe twahoya twĩtĩkĩtie na twoimĩrania ngoro na Ngai witũ maũndũ mothe matũraga matũgĩtĩire hinya nĩ megũthenga. Ithukĩ ciothe ikoragwo cigĩtwo barabara-inĩ nĩ ndaimono. Marima mothe makoragwo menjetwo barabara iria tũragera. Ngai witũ ndekũigua thĩna kũhũthĩra kiugo gĩake thĩinĩ wa thaburi atũkue kĩndayaya atũhĩtũkie ithukĩ-inĩ ici atũhĩtũkie marima-inĩ maya nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũtugi. Lucy Mburu koiga welcome Bishop.
We thank God for another chance to hear and worship his name. Imara daima, well represented. Ngai akurathime muno Rusiburu no geithanie itura riu ria Imara daima. Grace Bogua ukoiga we tuned and Jay tuned into my favorite song. Jenny Masalia we karibu sana. Ngai akurathime muno tuwocete hamwe muno. Esther Mwangi ukoiga we tuned from Kasarani. Esther Masalia ukoiga we tuned in from Wihoko. Thanking God for the chance. Ngai akurathime muno Esther Masalia. FIFA C blessed. Thegio kwe Ngai ni gutindana ithuĩ na utogomithania hamwe hwaini ugi tuigue kiugo giake. Ni thengio muno kwe Ngai. Ani Jaino ndakuona ni atuhete mugate nima niguo tukahinguka maitho, na mugate ni kiugo kia Ngai, na mugate ni kiugo kia muoyo, na nikio gituragia mundu muoyo. Ni tondu Jesu ni erire Saitani to mugate wiki ugituria mundu muoyo, no kiugo kia Ngai kimwe tu ni gituragia mundu muoyo. Luthu Kaja ukoiga mwathani agocwo Bishop tuned from Kahawa West. Ngai akurathime muno Luthu Kaja. Anisia Jero praise God tuned from Lauda Kariobangi. Anisia Jero Ngai akurathime no geithani itura riu ria Kariobangi. Maki Kariuki, hi Bishop, praise God, I am blessed, God bless you my spiritual father. Ngai akurathime muno Maki Kariuki na gwike maundu mega ma utugi. Jane Kinyajui waiting to hear the word of God from the servant of God Bishop tuned from General. Ngai akurathime muno. Helen Munene ukoiga we hamwe na ithuĩ muno uri kuria bururi wa Qatar. Ngai agwike wega na akurathime muno muno makiria. Samuel Gitau ni gutoria Saitani akiendaga kana atekwenda ni Samueli Nikoeba Kasi. Eunice Waithira ukoiga asante. Magdalene Wangui praise God Bishop, mwathani arogocwo ni undu wa githima giki ni kinyotorete ngoro nyingi. Tuned from Buruburu. Ngai akurathime muno. Ngai witu arohewo goci na nigiguthie na mbere na kunyotora ngoro nyingi, nigiguthie na mbere na gutwika uteithio kuri andu aingi, na nindiretikia murithia gakena riria ciothe akona nicio imira githaka-ini. Ngakena ndona ni tuimira ithuothe, ngakena ndona ni twatoria ona twakinya kuria matu-ini tugithondeka na thumbi tukeranaga thondekana yakwa thondeka yaku wega mundu na mori wa ithe witu, ni tondu twaria kigongona-ini gia Theophilus TV online. Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi maundu-ini mothe. Korwo ni Saitani urorio ndagika-ini ino ndungiri muoyo ungiri mukuo ungiri muthike, no ni tondu wa hinya no nene wa Ngai no tugi wa Ngai nikio wi muoyo twambararie Jesu uyu na tuge Jesu ni mwathani na tutietiga kuga Jesu ni muriithi mwega iguru ria maundu mothe. Magdalene Wangui ukoiga praise God Bishop, mwathani arogocwo ni undu wa githima giki ni nyotorete ngoro nyingi. Gwicio no twacokera. Simon Kariuki Pipe Dani. Ngai akurathime muno Simon Kariuki. Grosvina Muthoni waiting from the word of God. I hope you are well Bishop. Itwena thayo muno. Thanking God for another chance. Tuned from Wagige. Ngai akurathime muno Grosvina Muthoni na gwike wega. Yusta Waithira praise God from Rugai na Ngai akuhotanira muno uri itura ria Rugai. Jen Muriuki ukoiga amen amen. Tareke tugire haria hanini mwena-ini wa Facebook nigetha laini neno itu ya Theophilus TV online. Wa Mai Kanyoni muhujia welcome my sis. Iyo agadiuma itu sis ni brother omothe wiho. Ngai akurathime muno. Margaret Gathoni you are blessing to me. Ngai akurathime muno. Susan Wajau koiga tuned. Kesia wa Ilimu tuned from Saudia. Ngai agwike wega Kesia. Kairetu ka mwathani methani jale na akagoca muno my favorite song. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega. Jane wa Miti ukoiga uri marurui. Ngai akurathime muno. I'm so joy ukoiga amen. Kesia Karaja amen. Kama wabu ukoiga amen. Eunice Bao tuned at Nyeri Scooter. Itura ria Scooter kou nitucerete. Ngai akurathime muno Eunice Bao. Masisiko ukoiga tuned from 44. Laban Waititu tuned in Kasarani. Ngai akurathime muno. Paulo Njoroge na twina kiriko na kia Lucy Pastor Paul Njoroge ukoiga amen. Twi hamwe muno no gakinya tene guku ni umenya ndi mutungatiri waku uguo kinye tene tondu ni uyu ni njikiraga andu iboko. Ni wega gwathika Paulo Njoroge ni uria wamuinire rwimbo kuma ndaiga mirigo thi. Ngai witu akurathime muno ni mwana witu wa kiroho na nitumwendete. Laban Waititu ukoiga amen. Mark Kenya tuned from Qatar.
Samsotha ukoiga amen na nirorite mitambo-ini hanini ndiramenya kana ni sadaka utarari nayo Samsotha ndiramenya urorite niki he thiku igiri ithatu itakuonete. Ngai akurathime muno my cousin na ugeithie family yaku muno na ugeithirie tata witu muno. Anton Alfred watching you from Thika, Ngai akurathime muno. Misek Kimiring tuned from Starehe Narok, Ngai akurathime muno. Mashira Joseph ukoiga we tuned. Wilfred Degwa tuned in Naivasha. Teresia Mijak tuko pamoja Bishop. Sara Musai ukoiga we tuned, Ngai akurathime. Fiji Sak ukoiga tuned from Kewaroga, Ngai akurathime. Haruni Mwangi tuko pamoja sana ukoiga we Loisabu. Efajere Simon Nyagaki ukoiga waiting for the word of God from Pipeline. Karibu sana dadi, uliniombea. Sahi niko poa, thanks to God. Salimia mam sana, Ngai akurathime muno. Mahoya gekorwo Ngai ni amaiguite ni kiama kia Ngai. Caroline Muthoni wa Ruoi tuned from Muthaiga, really waiting to hear what the Lord has for us this evening. Barikiwa sana Bishop Caroline Muthoni kuma Muthaiga, Ngai akurathime. Na niwega kuga kana ni Muthaiga North kana ni Muthaiga uriku nigetha tukamenya haria tungikuruta tungikubatara tondu niwega kumenyaga haria mundu ari. Jane Koikai, Ngai akurathime muno. Praise be to God. Ready for sermon. I usually get blessed here in Sweden. Ngai akurathime muno Jane Koikai uri kou bururi wa Sweden. Ngai akurathime muno na akugitire muno na gwike maundu mega motugi. Kali Emi ukoiga tuned. Kesia Wairimu tuned. Rahabu Mwasi ukoiga tuned. Ngai amurathime muno inyuothe mwandikite message na ni tondu muthenya wa umuthi ni ndiramenya tuli hamwe muno na ni tuli na wira turatigiriire muthenya wa ira na Ngai atuteithie no tuguthie na mbere naguo. Ngai augarurira riera-ini ndukaigue wina thina tondu Ngai witu ni mwihokeku, ni tondu ni turendaga gutongorio ni roho wa Ngai, tondu mubango wa mundu ringi ni wagaga gukinyanira no kiugo kia Ngai ni gikinyanagira. Mwathani arogocwo muno. Gitiga kuga baba ni wega tondu ni njui mbere oria ngui, ni ndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga ni wega turaga o uguo, na ni ndure ngicokagia ngatho ngoro ikenete ni waire marua mabata makunyonereria njira ya iguru, na urigwo ni kuga ni wega tondu ni waire ithaga ria goro, ndongoragia thiage na ugi ngicera bũrũri ũtonga wakwa ni wanjĩrire ndiwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru, na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrehere mothe ngĩgwĩtaga baba, tondu nĩguo wonire ni wega kĩreke ngwarie, tondu nĩguo wonire ni wega kĩreke ngwarĩrie. Tukiina kĩbungo gĩkĩ kĩngĩ ndĩrenda tũine hamwe nawe tondu nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa ndĩrenda twehererio nĩ Ngai, na wĩtĩkĩre kũgoca twĩ hamwe mũno tondu he gĩkombe gĩkweherio igũrũ rĩaku, he ruo rũgũthengia igũrũ rĩaku nĩ tondu Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Gikombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ikenete, tũgĩkũra ithuĩ na tũkĩgimara, kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia, tondu nĩguo wonire nĩ wega kĩreke ngwarie, tondu nĩguo wonire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie, nĩ ndaima bũrũri wa thĩna ndorete igũrũ ngone wega wakuo, tondu kũu ithuĩ twĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa igakenagĩra, tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesu tũinũke, tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesu tũinũke, ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru, na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrehere mothe ngĩgwĩtaga baba,
tondu niguo wonire ni wega kireke irie tondu niguo wonire ni wega kireke irie ni ndoima bururi wa thino ndorete iguru ngone wega wakuo tondu kuu nie njĩrĩirwo magai maria ngoro yakwa igakenagĩra tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesu tũinũke tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesu tũinũke nditiga kuuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ nĩ ndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũraga o ũguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrehere mothe ngĩgwĩtaga baba tondu niguo wonire ni wega kireke irie tondu niguo wonire ni wega kireke irie gikombe gĩkĩ kireke baba tukinyuanire ngoro ikenete tugikũra ithuĩ na tukigimara kireke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tutigairie kũigua karumbeta ka Jesu tũinũke tutigairie kũigua karumbeta ka Jesu tũinũke amen amen rekei tũhoe nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ na twakũnenehia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩũngano gĩkĩ ũtũgomithanĩtie hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ kĩũngano gĩkĩ tũgomanĩte nĩgetha tũrĩe mũgate waku na nĩ mũgate wa muoyo mũgate ũyũ mwathani nĩwe ũrekagĩrĩria kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki andũ ona mangĩgĩa ruo na mũgate ũyũ ndũngĩtigithĩrio na ndũngĩtigithĩria nĩ tondũ mũgate ũyũ ndũiyũkagio nĩ roho wa ũiru tondũ afarisai makũiyũkia na roho wa ũiru na andĩki marũa ma kwamba meciragia nĩ wĩra wathira no nĩ hĩndĩ wĩra wambĩrĩirie nowe ũkĩmena makĩiguagĩra mũthenya barigici atĩ wĩra nĩ warĩka ũrĩa ũratũmĩtwo nĩ Ngai ithe ũkĩũrute rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki we Ngai mwene hinya wothe ũrotĩo na ũrokumio mũno we ũiyũirwo nĩ tha ũroneneha na ũrogacĩra mũno nĩ twakwĩnyihĩria mũno hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ metha ĩrĩa warĩte nĩwe warĩte ũrĩa ũtũharĩrĩirie nĩwe ũtũharĩrĩirie na ithuĩ tũnua-inĩ twitũ mũthamaki wa thamaki tũtiĩtigithĩria kuga wĩ mwega tũtiĩtigithĩria kuga wĩ mũtheru tũtiĩtigithĩria kuga nĩ ũtoranagia gĩkombe ona kĩarũra mwathani ona kĩaritũha tũgũkĩnyuĩra tũgĩgwĩtaga Ngai witũ njĩra citũ na ciagĩa ithukĩ ona ciagĩa marima mũthamaki wa thamaki no tũgũkwambararia tũgĩgwĩtaga Ngai witũ rĩtwa rĩaku rĩroneneha we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ nĩ tũĩ ũtonga witũ ndũrĩ gũkũ mũhuro wa riũa no ũtwĩrĩte tũwetagĩrĩre nĩ tũkũwona na nĩ ũgũka moko-inĩ maitũ ũtonga ũrĩa twĩriragĩria mũnene nĩ wa ũthamaki wa matu-inĩ nĩ tondũ kũu nĩkuo indo itarĩagwo nĩ memenyi rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai witũ nĩ ndagũtũgĩria mũno mũthamaki wa thamaki nĩ ndagũtũgĩria mũno we Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra nĩ twakwambararia mũno na twakwĩnyihĩria na twaiga hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ twanageria kũninwo no wanatũhonokia twanageria kũragwo wanatũthara
twanageria guikirio mirimo wanatuhonia ni tondu ni uri hinya saitani anaturumira kini Jehova wanatuhumura ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha thu ciana thugunda maundu moru kwana ikarwo thi micemanio-ini wanamiharagania twanacambio mwathani twanahakwo ndoro Ngai kigongona kia matu-ini no ni thengio ni tondu wa ihaka riaku ria maguta tondu thiana yatuhaka ndoro muthamaki we wokire na moko maku ugituhaka maguta ritwa riaku rirotugira twanacambio muthamaki twanokirirwo na twanworotwo twanairwo na twanekwo maundu me magigi no ni thengio ni tondu wanatuhumba riri wanatwaura nguo ciithoni wanatwaura tukuo twi magigi Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ritwa riaku rirotugira ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ni wega Ngai kigongona kia mana gio thingu no theru Joshua muthinjiri Ngai munene riria aragendeirie thiini wa Jehova nake saitani aramuma thutha arambiriria kuorota tukuo twi magigi turia Joshua muthinjiri Ngai munene arehumbite no ni ngugoca Ngai wa iguru tondu ni urorotire ndaimono no roigo uyu ni Joshua gicinga gicomoretwo kuma mwaki-ini ritwa riaku rirotugira urathara ikaku maraharuka narua na mituki maroka maraura Joshua tukuo tuothe twi magigi nguo ciothe cie magigi wanatwaura nguo ciothe ciana ikarirwo thikiorotwo iria twanehumba unyinyi-ini na withi witu Ngai wanatwaura ni tondu wa gutwenda ritwa riaku rirotugira wanaura andu aya nguo cie magigi wanatwaura nguo cie magigi twanatuika kimene kuri aria twanaciaranirwo nao nguo ino wanatwaura ni tondu ritwa riaku ni itheru twanatuika kimene kuri aria twitanitio nao ni tondu wa nguo cie magigi iria andu makoragwo na uira wacio no ni thengio Jehova Jire ni tondu wanatuma araika magoka gutwaura nguo ici cie magigi muthamaki wa thamaki twanoneka ta tutangiumira twanoneka ta tutangitoria no wanekira maguru maitu hinya twanoneka tutari na meciria ukarugamia ugi waku mbere itu twahuthira guo mwathani tukoneka turi andu kuna ritwa riaku rirotugira thu cianenda tuthire thu cianenda tuhuke cianateng'erania na ithuĩ muthenya na utuku no wanekira maguru maitu hinya wanatuhonokia muthamaki ritwa riaku rirotugira hwaini wa muthi ni twagucokeria ngatho tukiambararia moko maitu na iguru tukiuga wi mutheru mwathani tukiuga wi mutheru Ngai witu twambararia moko maitu na iguru hwaini wa muthenya wa muthi tukiuga wi mutheru Jehova na gutiri Ngai ungi tawe gutiri hinya ungi ta waku tondu wanatuhotanira aria twanaciaranirwo nao ri maneciria ni twathira maneciria ni twakua tondu mationaga tukinyaniretie ithini no ni thengio Ngai wa iguru tondu wanatwaura tukuo tutu ugatuhumba nguo cia gwitikirika twanoneka ta tutari undu tui no ukarekereria roho waku mutheru akoigwo andu kanua-ini gaitu mugambo waku ukaiguika ni thengio Ngai wa iguru ni thengio muthamaki wa thamaki wanahitha ngoro ici wanahitha miri ino Ngai kigongona kia matu-ini wanaroa mbara nditu nikio twakwenyihiria na twakwira ni wega mwathani matu maitu manaigua maundu me magigi ngoro citu cianorwo ni hinya mwiri uyu wanaka na mwaki uria waritie ni macakaya Ngai kigongona kiama no wanauhoria na thakame iraitira mutharaba iguru Ngai kigongona kia matu-ini andu manona tuhana guthira no anatwikira hinya andu manona tuhana gutorio no anatorania ithenya-ini ritu ni twagutia Ngai wa iguru ni twagutia we muthamaki wa thamaki we Ngai hamwe na ithui we Ngai hinya witu nikio ni twakwenyihiria ni wega muthamaki wa thamaki hwaini wa muthenya wa muthi ndahingurithia matu ma andu aya
ndahingũrithia matũ ma andũ aya maigue mũgambo waku na mawathĩkĩre. Ndahingũrithia maitho ma andũ aya magĩe na maitho ma kĩroho, magĩe na matũ ma kĩroho, maigue mũgambo waku na mawathĩkĩre, na mawathĩkĩre mũthamaki wa thamaki, maũthikĩrĩrie na mawĩgwatĩra. Nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Githĩ ti wĩra inokia irĩithia, githĩ ti wĩra ũroigire nĩ ũgũkena, rũũru rũrũ rwoimĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ mohetwo cioho Mwathani, cioho cia ihumo ciao, nĩ kũrĩ mohetwo cioho cia magongona manarutwo kwao mĩciĩ, magongona mothe manarutwo mĩciĩ-inĩ itũ tũĩ na tũtaũĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twaharagania magongona maya mothe ma ndaimono mohoi wa mĩhianano, twamaharagania ũtukũ wa ũmũthĩ na twamokĩrĩra ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Magongona managiria tũkinyũkie, ĩkĩra magũrũ maitũ hinya tuhote kũmarũga mothe Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aya Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ kũrĩ marĩtwa marĩa metagwo manatũkia arĩa matuĩtwo, twetigithũkania na arĩa tũtuĩtwo marĩtwa mao, twetheria marĩtwa maitũ na thakame ya Jesu Kristo. Kwa gũkorwo arĩa tũtuĩtwo matihikanagia na matihikaga, nĩ makuaga makinyia mĩaka 21, cioneki ciao itikinyanagĩra, gũtirĩ ũndũ mekaga ũkahinga. Na ithuĩ twatheria marĩtwa maitũ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kwa gũkorwo marĩtwa marĩa twĩtagwo arĩa tũtuĩtwo nĩ makinyagĩrĩrwo nĩ wonje makinyia mĩaka 4, no rĩrĩ Ngai twetigithũkania na wonje. Marĩtwa marĩa twĩtagwo ithuĩ tũtikuonja, ithuĩ tũtikũhuka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Marĩtwa marĩa twĩtagwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ magũkorwo nĩ mathiaga ũgo-inĩ, na rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩkinyagĩrwo nĩ ndaimono torĩa tũraga muoyo. Ndarenga rũrĩra rũrũ twetigithũkania na arĩa tũtuĩtwo, twetigithũkania na kũrĩa tũciarĩirwo, twetigithũkania na arĩa tũciaranĩirwo nao, twetigithũkania na ndĩra citũ ciothe, ũrogi wa ndĩra, magongona ma mĩhĩrĩga, ithuĩ matingĩtũnyita, matingĩtũnyitũkia tondũ tũrĩ akuĩra mũtharaba-inĩ. Ũrogi wa matũũra maitũ marĩa tumĩte, ũhoi wa mĩhianano wa matũũra maitũ marĩa mangĩenda tũgwe thĩ tũthire, matingĩtũnyitũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona kũngĩkinyanĩra gwitũ kwanagũrwo atumia arogi, ona maroga marĩtwa maitũ, ithuĩ tũtingĩrogeka. Kũngĩkinyanĩra kwanahikanio anake aitũ makaroga arĩa tũciarĩirwo nao, ithuĩ tũtingĩrogeka nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo. Twaharagania magongona mothe ũtukũ wa ũmũthĩ marĩa marũgamaga mĩciĩ-inĩ itũ, marĩa marũgamaga matũũra-inĩ maitũ, marĩa marũgamaga gatagatĩ-inĩ ka arĩa tũciaranĩirwo nao, marĩa marũgamaga gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Irumi twanarumwo cianerekerio kũrĩ ithuĩ. Ngai kĩgongona kĩama, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, irumi ciothe ciĩ rĩera-inĩ twacihũthĩra na kũrĩa ciumĩte, twakanja mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ yarĩtio nĩ ngatibu igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai kĩgongona kĩama, kwa gũkorwo amwe aitũ matingĩrũgamia ihiko, kwa gũkorwo amwe aitũ matingĩhikania na matingĩhika, mambĩrĩria marĩnji nĩ gũthira thiraga. We Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ twaregana na magongona maya kũrũgama mbere itũ. Ithuĩ nĩ tũrotete iroto, nĩ tuonete cioneki na tũtiramaka. Nĩ tũkumĩra rũgendo-inĩ rũrũ, nĩ tũgũtwarania mbara-inĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Harũrũkia hinya na ũnene waku Ngai, harũrũkia hinya na ũtwarania waku Jehova, tũrĩiga moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Tũĩ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, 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 amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai, na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Mũthenya wa ira nĩ tũraragia ũhoro wa iroto iria andũ marotaga, rĩngĩ ũkarĩrio nĩ Ngai no kaga gũtaũkwo nĩ Ngai wa kwarĩria, rĩngĩ ũkaheo mũgambo wa Ngai ũkinyie handũ fulani ũkaga gũkinyia nĩ tondũ wa gwĩtigĩra, nĩ tondũ wa gũthũra mbara cia kĩroho, na nĩ tondũ wa kũikĩrio roho wa guoya nĩ ndaimono. Nĩ ndĩretĩkia
nĩ twarĩtie na andũ aingĩ mũno ira na ũmũthĩ, na nĩ tũcĩte iroto nyingĩ mũno ira na ũmũthĩ, na ngetĩkia Ngai ũyũ nĩwe ũtũhotithĩtie gũkorwo twĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Kwĩ rũgendo wambĩrĩirie rũgĩthata, na kwĩ rũgendo wambĩrĩirie rũgĩthirĩra gatagatĩ, nĩ tondũ wambagĩrĩrie ũndũ ũkahotoma. Nĩ kũrĩ nyũmba wambĩrĩirie gwaka mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru no ndĩrĩkaga, ona niĩ ndĩnayo gwitũ gĩcagi, no he gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire njage kũmĩrĩkia. No rĩrĩ, nĩ kũrĩ na hinya wa gũtũma harĩa wakinyirie rũgendo rwaku ũthiĩ na mbere na rũgendo rwaku. Nĩ kũrĩ na hinya wa gũtũma kĩoneki kĩrĩa wonire gĩkĩhana ta kĩarana na ta gĩathata. Nĩ kũrĩ na hinya ũngĩ mwerũ ũroka, na nĩ kũrĩ na hinya ũngĩ umĩte igũrũ ũgũka igũrũ rĩaku ũhote kũrĩkia kĩoneki gĩkĩ. Kwaga gũkorwo nĩ wambĩrĩirie ũndũ na ũndũ ũcio ndwarĩkire, kwaga gũkorwo nĩ wagũrĩte ngari ya matatũ na ũkĩaga gũsucceed nayo, nĩ kũrĩ magũraga mĩgũnda ĩkora, nĩ kũrĩ magĩaga indo nyingĩ igacoka igathata ũguo ũkora mũndũ aratunywo indo ũguo. Kwaga gũkorwo he kĩoneki warĩ nakĩo, he kĩroto warĩ nakĩo no gĩtiakinyanĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ gũtiramakanio ũrĩa Saitani abangĩte igũrũ rĩa kĩroto kĩrĩa ũrotete, gũtiramakanio ũrĩa Saitani abangĩte igũrũ rĩa kĩoneki kĩrĩa wonete. Nĩ gĩgũkinyanĩra na nĩ gĩgũcoka hĩndĩ ĩngĩ, na nĩ ũgũtwarana nakĩo o nginya rĩrĩa Ngai witũ ekwenda. Nĩ tũkũrĩkia rũgendo rũrũ, nĩ tũgũtwarana na Ngai witũ mpaka mwisho wa dahari, na nĩ ndĩretĩkia Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi, maũndũ mothe nĩ megũka wega kwa hinya wa Ngai. Nĩ njũĩ wanakorwo na kĩoneki, na kĩoneki gĩkĩ ũkona kĩaga gũkinyanĩra ũkaigua atĩ nĩ kũiywo kĩairwo. Kĩoneki kĩa Ngai gĩtiagwo, kĩroto kĩa Jusufu gĩtiairwo nĩ mũndũ, ona agereire moko-inĩ ma Aishumaeli, ona agereire moko-inĩ ma Potifa, gĩtiairwo nĩ mũndũ, ona ikĩtio korokoro-inĩ gĩtiairwo nĩ mũndũ, arigĩrĩirie gũkorwo gavana. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Ũndũ wothe umanĩte na kũrĩ Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũnina na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũthengia. Nĩ kũrĩ na cioneki twanona na nĩ kũrĩ na iroto twanarota no ikaga gũkinyanĩra wega. Nĩ ndĩretĩkia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ũkũigua na nĩ ũgũtaũkwo nĩ Ngai kũringana na ũrĩa tũrathomire mũthenya wa ira, na no nyende ũndirikanie tũrathomire maandĩko marĩkũ na tũrathomire ibuku rĩrĩkũ na tũraririe ũhoro wa mũndũ waiguire mũgambo wa Ngai na nĩ mũhonoki, nĩ mũndũ wamũrĩtwo nĩ Ngai, nĩ mũndũ wathurĩtwo nĩ Ngai, na nĩ mũndũ watwaranaga na Ngai wega, no akĩambĩrĩria ngarari gatagatĩ-inĩ ka mũgambo ũrĩa aiguire. Aringithĩtio iringi nĩ Ngai, mũgambo ũcio aiguire akĩambĩrĩria kũkararia na akĩambĩrĩria gũkarania na Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka ngarari ici kĩoneki kĩu gĩgĩthata, ũndũ ũcio waharũrũkĩtio Ngai witũ agĩcoka naguo akĩũcokia harĩa woimĩte. Na tiga nĩ gũtharwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ kũngĩarĩ na thĩna, tondũ mũndũ ũcio nĩ ambĩtie gwĩtanga o ta ũrĩa nawe wĩtangaga mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ ndĩrambĩrĩria ũndũ na ndirarĩkia, ndĩrathiĩ kũrota kĩroto gĩkariganĩra. Ũcio nĩ roho wa ndaimono, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩndirikania ũhoro ũcio harĩa tũrathomete, na nĩgetha ona niĩ ndirikane na nĩgetha menye kana tũrĩ o hamwe, nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa nyũmba citũ. Na nyũmba citũ nĩcio itũmaga tũrote na nĩcio itũmaga cioneki citũ ikinyanĩre kana ciage gũkinyanĩra. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ngwenda kuona ndũmĩrĩri ya ira ũrĩa ĩrahanaga na tũramĩonete thĩinĩ wa ibuku rĩrĩkũ, na Ngai witũ nĩ egũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Mwathani arogocwo mũno, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ egwĩka maũndũ motugi. Mũthenya wa ũmũthĩ o tũkĩririkanaga maandĩko macio marĩa tũrathomire ira, nĩ tondũ hihi wa andũ arĩa twanyitanĩra nao ndagĩka-inĩ ĩno nĩ tũraririe maũndũ me thĩinĩ mũno ma iroto ma cioneki. Andũ maroiga ũrĩa marotaga na ngui, angĩ maroiga ũrĩa marotaga na nyoka, angĩ maroiga ũrĩa marotaga magĩcoka kĩrathi, angĩ maroiga ũrĩa monaga cabi ikĩrekererio kuma igũrũ igoka, na kũrĩ marotaga iroto njega, kũrĩ marotaga iroto njũru. Gĩtanda kĩrĩa kĩrotagĩrwo kĩhana atĩa? Mĩrengeti ĩrĩa ũkomagĩra ĩhana atĩa? Nyũmba ĩrĩa umagĩrĩrwo nĩ ndaimono ici rĩ cia kuma tũburi-inĩ ũkarogota nacio rĩ ikoragwo ĩhana atĩa? Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega kũhoya Ngai witũ atũteithie, na nĩ wega kũhoya Ngai witũ atũtongorie maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Harũni Kamau nĩ ndona nĩ ũratwĩra nĩ tũrathomete ũhoro wa atũmwo 10 kwambĩrĩria 1 nginya 9, na tũraria ũhoro wa mũndũ wetagwo Kornelio, na tũraria ũhoro wa kĩroto.
Kornelio ti kiroto nĩ kĩoneki onire, na kĩoneki kĩu onire thaa kenda cia mũthenya ahurũkĩte, nĩguo igũrũ rĩahingũkire, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, igũrũ rĩkĩhingũka thaa kenda cia mũthenya. Kornelio ahurũkĩte, mũraika wa Ngai agĩũka direct harĩ Kornelio, na ndamũhĩtithanirie rĩtwa ta ũrĩa anabii a Mathara mahĩtithanagia marĩtwa mũthenya wa ũmũthĩ, makĩenda kũhenia andũ a Ngai na makĩenda kũhĩngĩca andũ a Ngai meciria. Mũraika wa Ngai agĩtũmwo kũrĩ we, okaga kũĩ marĩtwa maku mothe. Mũraika wa Ngai atũmwo kũĩ Mariamu ũrĩa waciarire Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wa igũrũ mũno. Ndathire kũmwĩta marĩtwa mangĩ na ndathire kũmũhoya kĩrĩra. Kwanyu mũhana atĩa? Athiria mũhete ndũmĩrĩri direct, nĩ tondũ yoimĩte kũrĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Mũraika akiuma igũrũ agĩũka agĩkora Kornelio, akĩmwĩra, Kornelio, gũthaithana gwaku, kũheana gwaku, gũtugana gwaku nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ĩyo yarĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa yokire kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kornelio. Na no tũracokire tũrathiĩ na mbere na tũrathoma ũhoro wa Jimmy James nĩ atwĩra, na Beatrice Maina no atwĩra, Jane Kinyanjui nĩ atwĩra nĩ atũmwo 10, na nĩ wega kuga tũrambĩrĩirie hana tũrakinyirie ha. Jane Kinyanjui nĩ wega, Ngai akũrathime. Lucy Mburu, Ngai akũrathime. Magdalene Wangui koiga nĩ atũmwo 10 kwambĩrĩria nginya 16. Ngai akũrathime Magdalene Wangui na gwĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Sege wa Jiko areta Sege wa Jiko atwĩra Peter nĩ agĩire na ngarari. Nĩ wega ũkamenya agĩire na ngarari scripture-inĩ ĩrĩkũ, tondũ nĩ wega, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ erirwo nĩ Ngai aringithirio iringi nyũmba igũrũ, akĩona kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama kĩaharũrũkio, no kĩarĩ na nyamũ cia mĩthemba yothe. Na tondũ Peter arĩ mũhonoku ta ũrĩa wĩ mũhonoku, akĩrwo kĩrĩa thĩnje arĩe, nĩ tondũ arĩ mũhũtu, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Nerwo athĩnje arĩe, akĩra Ngai, niĩ ũrona haha ndirĩ ndarĩa kĩndũ gĩthahu, ona ndirĩ ndarĩa kĩndũ kĩmũgiro, nĩguo maandĩko maratwĩraga mũthenya wa ira. Akĩambĩrĩria ngarari na Ngai. Ngai akĩmwĩra, kĩndũ theretie na kĩndũ nyamũrĩte ndũngĩnjĩra nĩ gĩthahu. Kĩnyamũ kĩu gĩkĩoywo gĩtariĩ ta gĩtama, gĩgĩcokio kũrĩa kĩoimĩte. No gĩacokio kũrĩa kĩoimĩte, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩa? Mũndũ ũgwĩtwo Petero agĩikara atukanĩirwo, agĩikara acanganyikĩirwo. Roho wa Ngai nĩwe wehĩkire, tondũ marĩ maguta ma Ngai, narĩ wa guoko kwa Jesu Kristo, agĩũka akĩmũhĩka. Nĩ tũrathomire wega na nĩ njũĩ nĩ mũranyitire wega. Akĩmuoya, akĩmũgereria harĩa mũgereirie, agĩtiga gũtangĩka, tondũ akorirwo aikarĩte thĩ agĩcũrania ũhoro wa kĩoneki kĩu. Ũguo nĩ kĩamũtangaga na akararirie nĩkĩ, na agire kũigua nĩkĩ. Ũguo nĩguo tũkararagia ndũmĩrĩri cia Ngai, noguo nĩguo tũtendaga kũigua. Andũ aingĩ matiendaga kũigua thĩ nĩ ĩrathira, mũndũ aririkane na mbeca cigana bengi. Andũ aingĩ matiendaga kũigua Jesu nĩ aracoka, waririkana wĩna ngoroba cigana. Noguo nĩguo kũrĩ, noguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ. Ihinda rĩa kinya rĩa mũrũ wa Ngai kũgĩra kanitha, nĩ ekũgĩra kanitha. Nĩ wega mũno, nĩ tondũ arĩa matũririkania, na nĩ ndona nginya Harũni Kamau nĩ atwĩra about Kornelio. Sege wa Jiko nĩ tũgũthomete, Morris Mbogo, atũmwo 10. Nĩ thengiũ mũno mũno, nginya Godchild nĩ ũkoiga ũhoro wa Kornelio na ũhoro wa Peter, ũkoiga nĩ atũmwo chapter 10. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi na mũtũũre njĩra-inĩ cia Ngai. O tũrĩ na mbere, tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wa iroto, nĩgetha ngorwo hihi ngĩmenya kana igũrũ nĩ rĩgwĩtĩkĩra ngĩtirihe ũndũ ũcio, nĩ tondũ nĩ ũhoro ũritũhĩire andũ na nĩ ũhoro ũneneheire andũ mũno. Nĩ ndona nginya mwena wa page itũ, nĩ tũrona Judy Njoroge nĩ acoketie wega, nĩ atũmwo 10 kwambĩrĩria 1 nginya 9. Esther Kĩnuthia nĩ acoketie wega, nĩ atũmwo. Nĩ tũthiĩte wega, andũ nĩ mararirikana. Ngai amũrathime na niĩ nĩ tondũ wa kũndirikania na kũhotana maũndũ-inĩ macio. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũingĩre nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa mũndũ wetagwo Sekaria. Ibuku rĩa Sekaria, tũingĩre thĩinĩ wa chapter 12, Sekaria 12. No tũtigũthoma yothe, no nĩ ndĩcoka ndĩmũcokie chapter 1. Mũndũ ũgwĩtwo Sekaria, thĩinĩ wa Sekaria chapter 12
verse 10 no twage guthie muno ni undu wa time itu tondu no tutigetie ndagika nyinyi muno to twagirwo ni gukorwo tukihoya tukigwa kiugo kia Ngai na tukihoera mabataro maitu na Ngai witu ni egwika maundu mega. Twe thiini wa Zekaria 12 kwanjiriria kamuraini ga 10 mwathani erogocwo muno ni uhoro murito wa Jehova uria ukonie thiini wa bururi wa Isiraeli no tukwambiriria uhoro ucio thiini wa kamuraini ga 10 nigetha twarie uhoro wa nyumba citu uria tukinyete handu tukehingira uria tukinyete handu tukeikaria uria tukinyete handu Ngai witu ni egututeithia. Maandiko maroiga atiriri ona ningi ningekira nyumba ya Daudi ona andu aria maturaga Jerusalem ngoro ya gutugana. Ni Zekaria 12 kwambiriria 10. Ona ningi ningekira nyumba ya Daudi ona andu aria maturaga Jerusalem ngoro ya gutugana ona ya guthaithana nao makarora mundu uria mathecire na mamuririre ota uria mundu ariragira muriu wa mumwe ningi ni magethikira na ngoro ni undu wake ota uria mundu ethikagira na ngoro ni undu wa mwana wa irigithathi. Uyu ni uhoro raheanwo uhoro muritu uhoro wa nyumba ya Daudi uhoro wa nyumba ya Daudi na nituthomaga wega uhoro wa Daudi no uhoro ni ucokeretwo thiini wa Thaburi 22 kamuraini ga 16 ati Ngai ni agatuma andu aria moragire Jesu Kristo makinyirirwo ni ihinda ria gwithikira ona makinyirirwo ni ihinda ria gukorwo ria kunyitwo ni kieha ona makinyirirwo ni ihinda ria gutuma kimako kioneke. Na maandiko makoiga atia thiini wa kamuraini kau ga 10 ati uria mathecire ri ihinda ni rigukinya mamuririre uria mamenyire ri ihinda ni rigukinya mamukaire. Kuri andu manaruta wira muritu muno nyumba-ini citu magiciria ni mekuhotomia kiria gi thiini waku na kiheo kiria hetwo ni Ngai magiciria ni mekunina kiroto giaku kiria wanarota na kioneki giaku kiria wanona. Ni kuri andu manaruta wira muritu muno wa guthii ugo-ini na uraguri-ini ni tondu wa githomo giaku nigetha gituike gia tuhu. Ni kuri andu manaruta wira muritu muno na taithio tutari athomu ngacokeria Ngai ngatho tondu tugiuka gwicirio no turogwo tuthire twakorirwo turugamite wega kiugo-ini kia Ngai uguo tutingirogeka tondu githomo tutingiarogeirwo tondu tutionekaga mabuku-ini na tutionekire githomo-ini. Kioneki giaku ni kianahotoma ni tondu wa nyumba yaku kioneki giaku ni kianahotoma ni tondu wa andu aria makurigiceirie ni tondu andu acio gutiri hindi mangikwendera wega othe ni manaria uru waku othe ni manaria ciugo njuru iguru riaku no Ngai anarugama nawe agatuma kioneki giaku gikinyanire. Nyumba ya mundu gwitwo Jusufu ihecia ithe na nyina makiaria uru iguru ria Jusufu no riri ihinda rigikinya andu acio makiumagara kwagia ng'aragu. Jusufu agereire rugendo ruria ruothe agereire oro ucio no tuguthoma no korwo ti ndagika-ini ino agereire rugendo ruria ruothe agereire matekwenda kumenya kana akio irima ni akuire kana akuo ni Aismaili athire guikara atia. Ithe atekwenda kumenya na nyina atekwenda kumenya na ihecia nyina itekwenda kumenya rugendo ruria Jusufu athire no kiugo kia Ngai ni kiega tondu thutha wa ruo ruru tondu thutha wa thina uyu mundu uria wendirio moko-ini ma Aismaili ihecia ithe nicio ciathire kumucaria na ikimukaira ciehutu na kiugo kia Ngai gigikinyanira kiroto kia mundu gwitwo Jusufu gikigacira na gigikinyanira andu acio matakuite ona korwo ithe yari mukuru ona korwo ni aninite matuko maingaingi tondu ari na miaka hakuhi 148 niguo kiugo kia Ngai kiugaga tondu ari na miaka mingi ndakuire atonete njata na riua na mweri cikiinamirira Jusufu. Ona wendu wa nyumba yaku matiekua matainamirire Ngai uria utumaga cioneki ciono Ngai uria utumaga iroto ciono matiekua
na matiethira aria manageria kuhukia kiria gĩ thĩinĩ waku, aria manageria kunina ciana ciaku ri nigetha itigatuĩke andũ a bata ri matiĩkoma kaburi-inĩ matonete kiria monohaga uria gĩtariĩ na uria kĩhana. Yusufu akĩmera, inyuĩ Yesu ya baba nĩ njũĩ mwacirĩire kũnjĩka ũru, mwacirĩire kũngera ngero, no nake Ngai wa igũrũ acirĩire kũnjĩka wega njikarĩre gĩtĩ kĩa mũthiũrũrũko ngĩaria ũhoro wa gavana. Njũĩ gĩthomo ndiarutĩte kwĩ baba, no gĩthomo kĩrĩa ndĩnakĩo ndĩ Yusufu thomithĩtio nĩ mũtũrĩre. Nĩ kũrĩ andũ mathomithagio nĩ mũtũrĩre, magĩte gũthomithio nĩ andũ a itũũra, magĩte gũthomithio nĩ aciari, no kĩroto kĩao gĩgakinyanĩra, kĩoneki kĩao gĩgakinyanĩra, itũũra rĩothe na andũ othe a bũrũri magathiĩ makamũinamĩrĩra makamwĩra tũrenda tu o tũmaĩ twa kũnyua. Ũguo ndũkae gũkua ngoro nĩ kĩoneki gĩaku, ona kĩngĩkorwo nĩ kĩanageria gũthatĩrio kwanyu, nĩ kĩanageria gũthatĩrio nĩ andũ arĩa mũrĩ nao, na ndũkanamake nĩ mũndũ ũragũcambia, ndũkanamake nĩ mũndũ ũrakũmena. Mũndũ ũcio nĩ kĩrathimo atũmaga kĩhingũke kĩarie, na kĩrathimo kĩnene na kĩrathimo kĩagĩrĩru. Ũguo rĩrĩa waiguĩra mũndũ ũiru ũkona mũndũ ũcio nĩ athomire mũno, mũndũ ũcio nĩ athire na mbere mũno, nĩ kĩrathimo ũtũmaga kĩrekererie igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aya magĩka Jesu ũru, makĩmũcirĩra kũmũraga, magĩcirĩra kũmwamba mũtharaba igũrũ, no kiugo kĩa Ngai kĩroiga magakinya hĩndĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩyo tũrorete, methikĩre marora ũrĩa mathecire, marora ũrĩa maherithirie, marora ũrĩa mambire mũtharaba igũrũ, makĩmwĩra oi tũiguĩrĩre tha. Kũngĩkinyanĩra kĩroto kĩa Ngai na igũrũ rĩerũ nĩ gĩakinyanĩire kũrehe mũriũ mũhuro wa riũa. Jesu ũyũ twĩtĩkĩtie, ũyũ tumbũraga ũhoro wake, onawe kĩoneki gĩaku na kĩroto gĩaku warũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, andũ nĩ maroka gũkũinamĩrĩra, andũ nĩ maroka kũhoya kĩrĩra kũrĩ we, andũ nĩ maroka gũkũria ciũria makĩendaga na matekwenda, tondũ kĩroto gĩaku gĩgũkonfamwo igũrũ kwĩ Ngai, gĩkũrekererio kuma igũrũ, thĩna ĩrwo ĩgwethe na ĩkũheithie gĩtĩo yathĩtwo nĩ igũrũ, kana nĩmekwenda kana matikwenda. Arĩa makũnũhire na arĩa mangĩagũteithirie na matiagũteithirie nĩ tondũ nĩ warĩ na kĩoneki, nĩ tondũ nĩ wonekaga ta wĩna hakiri gũkĩra ciana ciao. Ihinda nĩ ikinyu Ngai akinyanĩrie kĩoneki gĩkĩ, Ngai akinyanĩrie kĩroto gĩkĩ. Ũguo ndũgakue ngoro, ona akorwo noguo Saitani ehĩtĩte nĩgetha akũhĩngĩce meciria, nĩgetha akũherithie, nĩgetha akũgererie ruo-inĩ. Yusufu ageragĩrio ruo-inĩ nĩgetha agerio kana hihi nĩ ekũ backslide, kana hihi nĩ egũcoka na thutha, no nĩ tondũ wa kĩoneki kĩrĩa onete na kĩroto kĩrĩa arogotete, agĩthiĩ na mbere mũno, akĩgĩaga na hinya mũno, akĩgacĩraga mũno, ona kĩgerio kĩa mũico kĩritũ mũno, gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, akĩgerio nĩ mũka wa Potifa, akĩhotana kĩgeranio-inĩ kĩu, na akiuga na kanua gake na agĩtumũra kanua gake, akĩĩra mũka wa mũthamaki, no njĩke ũndũ wa ũrimũ mũno, no ngorwo njĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu mũno. Ona ndaigire ahĩtĩrie mũthamaki, hĩtĩrie Ngai wa baba na njoke hĩtĩrie mũthuri waku mũthamaki. Ngai witũ aroheo ũgooci. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka iroto iria ũrotete na cioneki iria wonete, rũgendo rũrũ ũthiĩte nĩ kũgererio gereirio mĩigua-inĩ, nĩ kũgererio gereirio nditi-inĩ, nĩgetha ũgacĩre na ũkinyanĩre. Nĩ kũrĩ mena cioneki wa ũtungata wa Ngai, na rĩngĩ harĩa woimĩrĩire harĩ andũ marĩ na ũhingata wa ici, wathiĩ wĩra mũthĩnjĩri Ngai kana pastor wanyu ũrĩa ũrotete akamenya ĩno nĩ mbeũ ya Ngai na yahota kũngarũrĩra ũyũ kanitha, ũkanyitwo ũkeherio raini-inĩ, na gũkerwo airĩtu matirotaga, anake matirotaga, athuri nĩo makĩrotaga makinyĩtie mĩaka. No thoma maandĩko wega, tondũ wĩra ũyũ wa iroto na cioneki nĩ mũgae thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli. Na Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũthingu, na Ngai witũ nĩ mũtheru. Ndĩrenda gũgwĩkĩra hinya, nyũmba ĩno ya kũnũhire, nyũmba ĩno ya kũgerire ngero, nyũmba ĩno ya gũthengirie, nyũmba ĩno ĩtakũnyitĩrĩire, eterera na ũhingũrie maitho wega, wone magĩũka gũgwĩta madam, wone magĩũka gũgwĩta sir, can you help us please? Nawe ũmere yes, nĩ ngũmũteithia
nĩ tondũ nĩ igũrũ rĩnginyĩtie harĩa nginyĩte, na nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ ona mwaitũ matingĩraha ũndũ manyitĩrĩirwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, nĩgetha matikanoige nĩ ithuĩ tũtũmĩte bishofu witũ akinye harĩa, nĩ ithuĩ twamũthomithirie kuma 1 nginya class 8. Ũguo Ngai nĩ eheragia rũgano rũu nĩgetha Ngai egocirie, nĩgetha Ngai eyonanie. To gũkorwo nĩ warĩ na hinya wa kũgũrĩra mũndũ ũcio gacati, kũgũrĩra mũndũ ũcio kaburana, no ndũngĩamũgũrĩire tondũ nĩ wonaga njata yake nĩ gũgĩcaini mũno, tondũ nĩ wonaga kĩoneki gĩake kĩa igũrũ mũno, ndũngĩamũteithirie, ndũngĩamũnyitire guoko. No Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na Ngai ũyũ nĩ mũthingu, tondũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndoka gũkwĩra na gũkũmĩrĩria kĩroto kĩrĩa ũrotete kiumanĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Ngai ũyũ tũraga muoyo nĩ ara confirm kĩroto gĩaku na nĩ ara confirm kĩoneki gĩaku, na waya marotete iroto cia ndai mũno, Ngai nĩ aroka gũgũtigithũkania, erekerie Roho Mũtheru thĩinĩ waku, wambĩrĩrie kwarĩrio nĩ igũrũ, ũheane ndũmĩrĩri ya matu-inĩ. Saitani athiaga kũrĩ indo iria Ngai athurĩte na akamũra, ona akorwo kwanakorwo na maconnection cia Ngai, ũtuĩrie wega mũndũ wothe ũrotanga na maroho ma ndai mũno nĩ mũndũ ũngĩrũgama mwanya-inĩ na arekererio kĩheo kĩa ũnabii ũrĩa ũkinyagĩra thĩ, na Saitani kĩrĩa arũaga nakĩo mũno nĩ kiugo kĩa Ngai na roho wa ũnabii, tondũ nake mũnabii akoragwo athurĩtwo maitho ma Ngai, na maitho ma Ngai Saitani angĩgeria kũmahinga, Saitani angĩgeria kũmakiria, nĩ amenyaga andũ aya matigũtaũkĩrwo na matikũmenya nĩ ũrĩa kũhana. Ũguo nĩkĩo Saitani ageragia kũrehe ndaimono ciake rĩrĩa ũkomete ũkerigwo. No hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega ngwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, wĩtherie na wĩyamũrĩre Ngai, wĩtherie na ũigue mũgambo wa Ngai, atĩ ndaimono ici igũceragĩra ihinda nĩ rĩakinya, na rĩu ningĩ nĩ twakinya ihinda rĩa kũhũra about tongue. Ũcererwo nĩ araika Ngai makwĩre ũrĩa Ngai arenda, ũcererwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũkwĩre ũrĩa Ngai arenda, na maitho macio monaga ndaimono matuĩke maitho ma kuona wĩra wa Ngai, na matuĩke maitho ma anabii, tondũ anabii nĩo mahũthagĩrwo nĩ Ngai tene marĩ maitho ma Ngai. No anabii a mahinda maya monaga indo ciĩ wareti-inĩ, monaga mĩgũnda nĩgetha mamĩtunyane. Anabii a mahinda maya monaga nyũmba iria thaka, na nĩ kaingĩ anabii maragĩrio kũrĩ andũ arĩa atongu, no ti anabii aingĩ matũmagwo kũrĩ athĩni a mahinda maya, nĩ tondũ maandĩko moigĩte atĩ thĩinĩ wa Jeremia atĩ matirekagĩrĩria ũnabii matarũmithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao. Roho ũyũ nĩ ũroka gũthengio igũrũ ritũ, roho ũyũ nĩ ũroka gũthengio igũrũ ritũ nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, nĩgetha Ngai arekererie kĩrĩa gĩ gĩake, nĩgetha andũ aya matũrĩte mohetwo nĩ ndaimono cia tũburi-inĩ marahoke mathiĩ magatungate Ngai wa irĩma-inĩ, mathiĩ magatungate Ngai wa Isiraeli. Ngai ũyũ ũrahotanire mũtharaba-inĩ, Ngai ũyũ ũraruta wĩra mũthenya na ũtukũ. Ngwĩciria nĩ twataũkwo ũhoro wa iroto ũrĩa tũroigaga ira tiguo tũroiga ũmũthĩ, tondũ tũtingĩgĩtũra handũ hamwe. Ũguo maroho maya nĩ ũkũmathengia, maroho maya makuma tũburi-inĩ nĩ ũkũmathengia. Ndaimono ici kumagĩrĩra ũtukũ nĩ ũgũcietha, na nĩ ndĩrakwĩririe ũrĩa ũgũcietha na mũgambo ũrĩa ũngĩhũthĩra ũcieherie, nĩgetha araika Ngai mone handũ ũhote kũigua mũgambo wa Ngai na gũthikĩrĩria Ngai, na kĩoneki gĩaku gĩtikae gũthata. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11, na ũthikĩrĩrie wega Zekaria nĩ 12 kamũra-inĩ ga 11, 12 verse 11. Mũthenya ũcio rĩ nĩ gũkagĩa kĩrĩro gĩa kĩeha kĩnene mũno Jerusalemu, o ta ũrĩa kwarĩrirwo Hadadirimoni o kũu kĩanda-inĩ kĩa Megidoni. Kĩanda-inĩ kĩa Megidoni nĩ kuona ũhoro ũcio maũndũ-inĩ ma matukũ ma tene wa kerĩ 35, ũthome scripture ĩyo yothe, na ũcoke ũthome thĩinĩ wa 2 Samuel 5 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka 14. Nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũhoro wa kĩanda-inĩ kĩrĩa kĩa Megidoni, ũhoro wa mbara ũrĩa yarũire thĩinĩ wa kĩanda-inĩ kĩu kĩa Megidoni. Mbara ĩno ĩrarũa nĩkĩ? Ũru ũyũ ũroneka nĩkĩ? Mũthenya ũcio nĩ gũkagĩa kĩrĩro kĩeha kĩnene, makĩona ũrĩa mathecire, makĩona ũrĩa mambire mũtharaba igũrũ nĩ ahotanĩte. Githĩ ndĩrona Jusufu ũrĩa aratica ihĩĩ cia nyina, ona agaikagia gĩkombe ngũnia-inĩ ya mũrũ ithe wetagwo Ruben, na gĩkombe kĩu gĩgathio nakĩo, akamahanga ithi, akamagia mũno, nĩgetha arore kana hihi nĩ megwĩciria kana nĩ megũtaũkwo. No
no riria kagoguo ri kigo kia Ngai kiugaga acokaga na hau thiini akaririkana kiroto giake akaririkana kioneki giake uria kiagirwo kiene akaririkana rugendo ruria thiete akarira maithori no ni imukanirie akirira ategutigithiria ni tondu kiroto giake ni giakinyanire onawe ni ukurira maithori maruo ira niguo rariraga maithori ma kieha ira niguo rariraga maithori ma gutangika no muthi ukurira maithori ma gikeno ukiona andu aria magucireire uru ukiona andu aria macireire gukugera ngero mokite gugwita bwana mkubwa makiririria kuria kuma metha-ini yaku na Yusufu tondu ari mundu wa Ngai amerire mathure matura maria mega tondu ihinda no ria gikinyire riu magithura itura rietagwo Masese na itura riu ringi ni ukundirikania uria rietagwo thiini wa ritwa ria Jesu ogwo ihinda ni rigukinya andu aya othe manageria gugutwara ogo-ini manageria gugutwara orogi-ini manageria kuoha indo ciaku undu ucio ni ugukinya muthia hwaini wa muthenya wa umuthi na tondu wina matu ma kuigua ni uranjigua tondu wina maitho ma kuona ni uranyona ndaria gwitikia mugambo uria ndiraria ndi kigongona-ini gia Theophilus TV online witikia ati Ngai ni aragarura muturire waku witikia ati ni urahunjia Ngai uyu witikia ni uraria mugambo wa Ngai uyu witikia cioneki iria kuona ni cia guteithia kanitha wa Ngai mahinda ma marigiririo witikia mugambo uria ukwaria ni wa kuiguo ni athamaki athi moko macio maku Ngai ni egwaka thibitari ho waigirira arwaru makahona ndagitari cia nagomera wira ni tondu wa mbeca umuthi gutire mundu utaguoyohetio arimu managoma ni tondu wa kwenda kuongererwo mbeca umuthi memo cio ni tondu wa coronavirus gutire mundu utaigananitio ore fwerere ni uigananitio ni Ngai tondu Ngai uyu ni mwihokeku wanaga kurutira Ngai wira ni tondu wa kigo mbeca wanaga gutungata wega ni tondu wa kigo mbeca wanaga kuhena service iria kwagiriire ni tondu wa kigo mbeca no ihinda riri gutiramakania ni tondu andu othe ni aguoyohie ogwo niguo andu aya makaguoyoha mona mwathani uria mathecire na mona mwathani uria mambire motharaba iguru ogwo noguo ario brothers cia Yusufu cia caire ni tondu wa kuona uria mendirie mamutigiriirie ngombo ona meciragia ni athinĩkanĩire na kũu njera no Ngai uria nyitagĩrĩra cioneki Ngai uria utumaga kurotwo Ngai uria utumaga cioneki iture akinyitirira kiroto kia Yusufu agitigarira ni ikarira giti kia gavana na agitongoria bururi ucio wega na akihokerwo nginya matura maria mari mega ni muthamaki uria wari kuo mahinda macio no ririkane na tondu arehokerwo muthamaki ucio ndehokete Ngai wa iguru muthamaki ucio ehokete mihianano no ni tondu wa mwito wa Yusufu akainamagirira Yusufu ni tondu wa wĩtĩkio uria Yusufu ari naguo thiini wa ritwa ria Jesu andu aya magutwarite ogo-ini andu aya maguikagiria maroho moru ti Ngai mendete ni hinya wa thĩ mendete ni hinya wa indo mendete no ihinda ni rigukinya mainamirire Ngai waku na moige Ngai waku ni Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga ogwo ndugetigire kurota thie na mbere na kurota ogwo ndugetigire guthikiria mugambo wa Ngai thie na mbere na guthikiriria mugambo wa Ngai na ndukae gwitigira ni tondu Ngai witu ni mwihokeku ni tondu Ngai witu ni mutugi twanerwo maundu me magigi aige tumana te indo nyingi ni tondu wa kiugo giki to aige tumiciana haragana aige itu athuri mana tutiga atumia mana tutiga aige itu managerera rigo-ini mana tiga manyumba maigi no mugambo uyu wa Ngai anatuma andu maconoke Ngai anatuma andu metigire ni tondu wa kubuata kiroto na kioneki muthenya wa muthe kioneki giaku muri na mwari wa ithe witu nigekumwo thutha ni Ngai haha no gathina tu kanini uragereire na gathina gako uragereire thiini wako karuo gako uragereire thiini wako kandi gakinyite muthia muthenya wa umuthi tondu Ngai ni gucaria aracaria aria kunyita guoko arahura cioneki ciao aria kunyita guoko acokia iroto ciao nigetha ahote kuruta wira hamwe nao thiini wa ritwa ria Jesu nyumba yaku ndigakumakie muturire waku ndugakumakie muhiriga waku ndugakumakie ni tondu ni marijectire kioneki giaku matikae gukumakie na matikae gukuinainia ni tondu we ni Ngai ugukinyitie hau agukinyitie Saitani angiurio na andu aria manendothire na andu aria managwikia thina-ini mangienda ukorwo wi kaburi-ini no ni ngugoca Ngai wa Isiraeli tondu utunganaga na marima ta Yusufu ukahitukana na gikuo muthenya barigici ukahitukana
kuhetũkana na kugerwo ngero njera no Ngai agakurugamia na agacoka agakuhe gwitikirika. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 12 na nĩgũgakĩrĩragwo na kĩeha bũrũri wothe o mbarĩ ĩrĩrage eiki, mbarĩ ya nyũmba ya Daudi ĩrĩrage eiki, ona andũ anja ayo marĩ oiki, ona yo mbarĩ ya nyũmba ya Nathani ĩrĩ iki, ona andũ anja ayo marĩ oiki. Andũ aya makarĩraga maithori mao marĩ oiki, makarĩraga maithori maruo marĩ oiki, mona ũrĩa mekire Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mona ũrĩa mekire kĩheo kĩrĩa gĩ gĩaku, na hĩndĩ ĩyo wagacĩra, hĩndĩ ĩyo wambatĩra mũno, waingĩra itũũra-inĩ wakora atumia moigaga ũyũ nĩ wakĩmenya gaka nĩ gaitũ gwĩciarĩra, nĩ wakĩmenya mwana ũyũ nĩ ithuĩ tũkĩrorete, nĩ wamenya ũrĩa tumanĩtie kũraihu na Bishofu, nĩ wamenya ũrĩa tumanĩtie haraihu na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ wamenya ona kwĩ hĩndĩ okaga gwakwa ngamũhe waru cia kũhĩhio. Maũndũ magethererwo tondũ thamaki nĩ ũgacĩrire na Ngai awerekeria moko-inĩ maku, tondũ kĩoneki gĩaku nĩ kĩgacĩrire na Ngai akĩerekeria moko-inĩ maku. Ndũkanameke matharaũ moka mere karibu sana no matungate ũrĩa igũrũ rĩngĩenda, ũmahe gĩa kũrĩa mangĩkũhoya, ũmahe gĩa kũnyua mangĩkũhoya, no ndũkae kũmaherithia ta Jusufu. Reke merirĩrie Ngai ũyũ, reke matũrĩre Ngai ũyũ, nĩ tondũ nĩ Ngai wa ũthingu na ũtheru. Nyũmba ya Daudi ĩgũcokanĩrĩrio ĩrĩrage eiki. Nyũmba ya Daudi nĩ kuga nĩ nyũmba ya ũthamaki, no ndĩathamakire kĩoneki-inĩ gĩaku, ndĩathamakire kĩroto-inĩ gĩaku, ũguo ĩgũcaya iki, nĩ tondũ nĩ gũgũthinĩkania ya gũthinĩkanirie. Andũ anja ayo arĩa Daudi ahikĩtie, arĩa mahikĩtio nĩ ariũ ake, wathoma thĩinĩ wa Ndari 3 nĩ ũkũigua Kamũra-inĩ ka 18, mĩhĩrĩga ĩno yothe tondũ yarĩ mĩhĩrĩga ciana cia David ciarĩ andũ ta kuma 14 ũguo arĩa ingĩririkana wega, wathoma nĩ ũkũigua thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari. Na Ngai witũ nĩ ũgũtũteithia na nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega. Makarĩraga marĩ oiki, woi na rĩkorwo baba witũ nĩ anyitĩrĩire ng'ania, nona tũrathiĩ kwĩng'ania kũhoya ũteithio. Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega, kĩoneki kĩu gĩaku nĩ gĩcoke muoyo, kĩroto kĩu gĩaku gĩũkĩrie rĩngĩ, na uge nĩ ngũthiĩ na mbere nĩguona kĩoneki kĩngĩ kĩna hinya gũkĩra kĩrĩa kĩa mbere, gũkĩra kĩrĩa kĩonohirwo na gũkĩra kĩrĩa kĩaninirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nyũmba iria ciothe ciana gũtirika nĩ igũikara handũ cikire irio ciki, wanerwo wĩ mwĩtĩi, wanerwo wĩ mũkĩgu, wanerwo wĩ mũritu, nĩ kaba kũrita nĩ tondũ wa Mwathani, tondũ roho wa Ngai nĩwe ũhĩgagia andũ arĩa marĩ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atĩ nyũmba ya Daudi ĩrĩrage ĩrĩ iki, ona andũ anja ayo marĩ oiki, nayo mbarĩ ya nyũmba ya Nathani ĩrĩ iki, ona andũ anja ayo marĩ oiki, nayo mbarĩ ya nyũmba ya Lawi ĩrĩ iki, ona andũ anja ayo marĩ oiki, nayo mbarĩ ya nyũmba ya Simei, nyũmba ĩno ya irumi, ĩno nyũmba nĩ tũrĩrora ũhoro wayo tondũ Simei ũyũ no ũrĩa warumire Daudi. Ngai witũ arogocwo mũno. Na mũndũ ũyũ gwĩtwo Simei arĩ wa mũhĩrĩga wa Benjamin, no twĩrie mũhĩrĩga wa Benjamin kĩrĩa warathimĩirwo nĩ ithe Jakubu. Ũthikĩrĩrie, mũndũ ũyũ gwĩtwo Simei arĩ wa mũhĩrĩga wa Benjamin na nĩ akuhĩrĩirie mũhĩrĩga ũyũ wa Daudi mũno, no ndaiguire thĩna kuorota ũthamaki, ndaiguire thĩna kũruma ũthamaki, na nĩkĩo andũ arĩa mendaga kũmũnina moigire nĩ tweherie Mũbenjamini ũyũ mbere itũ, nĩ arumire mũthamaki witũ mũno. Kũrĩ andũ mana kũruma, Simei meku arĩa mana kuorota na makona ta ũtarĩ hakiri. Mũthenya wa mũthĩ Simei nĩ ekũmenya nĩ ũthamaki wĩ moko-inĩ maku, nĩ hinya wa Ngai wĩ moko-inĩ maku, nĩ ũtorania wa Ngai witũ wĩ moko-inĩ maku, tondũ wĩna ũndũ ũngĩ mwerũ ũyũ matoi wa gũthiĩ na mbere na kĩoneki na wa gũthiĩ na mbere na kĩroto gĩaku. Iroto ciaku itikũhotoma, cioneki ciaku itikũhotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona cio mbarĩ iria ingĩ ciothe itigarĩte, o mbarĩ ĩrĩ oiki, ona andũ anja ayo marĩ oiki. Ũguo nĩguo magakaya, ũguo nĩguo makarĩra, mona hinya ũrĩa wa mũtharaba, ũrĩa mairire na ũrĩa manyararire, ũrĩa macuririe mũtharaba igũrũ, ũrĩa mathecire na itimũ mbaru-inĩ, ũrĩa mathecire na mĩcumarĩ moko-inĩ, ũrĩa matuĩrĩire mata, hinya ũrĩa matuĩrĩire mata,
kĩoneki kĩa matu-inĩ makĩgeria gũgĩthatia, no Ngai witũ agĩtorania na akĩhotana. Ũcio Jesu Kristo o ũguo atoranirie, o ũguo atoranĩirio, noguo mbarĩ ici ikũmũrĩrĩra, ũguo noguo make sure wa mũgarũrũkĩra na wa mwĩhũgũkĩra na wa mwĩte nĩgetha kĩoneki gĩaku gĩthiĩ na mbere. Noguo andũ arĩa magwĩkire ũru megũka nĩgetha maite maithori mbere yaku ũkĩonaga, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Wanerwo ndũngĩkĩra revo ĩrĩa ũrĩ, wanerwo ndũngĩteithĩka, wanerwo ndũngĩkĩra revo ya ngiri, nĩ ũgũkĩra. Ta ithuĩ nĩ tũgũkĩra na tũtuĩke revo ya millionaires, na tũtuĩke revo ya billionaires, tũtuĩke revo ya trillionaires. Bũrũri ũyũ ti wa andũ kĩũmbe, bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai. Ona ũthamaki ũrĩa tuonagwo ta tũtangĩkinyĩra, ciana citũ nĩ ikũũkinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũthamaki ti wa nyũmba imwe na imwe, ũthamaki ũheanagwo nĩ Ngai, ũthamaki ũrekagĩrĩrio nĩ Ngai, na Ngai nĩ egwĩka ũndũ ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Ngai nĩ ekwĩgocithia ta Ngai, na andũ nĩ marũgame wega nĩ tondũ wa cioneki iria monete, nĩ tondũ wa iroto iria marotete, nĩ tondũ ũthamaki Ngai nĩ egũka kũgarũrania meciria ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngai ũyũ wegocithie, Ngai ũyũ onekane ta Ngai. Gũtiramakania kana nĩ twĩrathwo tũkue, gũtiramakania kana nĩ tũrĩũragwo, gũtiramakania kana nĩ tũrĩgerwo ngero, no mũgambo waririo nĩ waririo. Ũthamaki nĩ ũrĩgarũrwo wa bũrũri-inĩ, ũthamaki nĩ ũrĩgarũrwo wa thĩ yothe, nĩgetha Ngai witũ egocithie, nĩgetha Ngai witũ eyonanie, nĩgetha Ngai witũ aheo goci, na ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Kĩoneki kĩu wonete kĩaya gũkorwo gĩkwerekeirie ũkorwo wĩ gavana, kĩaya gũkorwo gĩkwerekeirie mwana waku akorwo seneta, no nĩ tondũ wa kũhingĩrĩrio gũkonekaga tarĩ bamĩrĩ ĩmwe yagĩrĩire gũkorwo ĩ seneta, tarĩ bamĩrĩ ĩmwe yagĩrĩire gũkorwo ĩ gavana, tarĩ athamaki, bamĩrĩ imwe cibatiĩ gũkorwo cirĩ athamaki. No Ngai nĩ aragarũrania tondũ cioneki icio mũrotete muonete nĩ cioneki cia Ngai, iroto icio mũrotete nĩ iroto cia Ngai. Na angĩkorwo kĩa Jusufu ona herithĩka gĩtiahingĩrĩrĩkire, ona gĩaku gĩtikũhingĩrĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona gĩaku nĩ gĩgũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndĩraria ũguo ndĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV online, na ngwĩra marĩtwa nĩgetha gũtigatinde gũkĩũrĩrĩrio nũ ũraria. Nĩ Bishop John Gĩthirĩ, na no ndĩ na channel yakwa raini-inĩ ya YouTube tũkĩhũthĩra ya Recho Wangarĩ, ya Recho Wakuria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũrathime na mũtaũkwo nĩ iroto iria mũrotete, Ngai amũrathime na mũtaũkwo nĩ cioneki iria muonete, no tacio Jusufu onire, no tacio Jusufu arotire agĩkarario nĩ andũ a nyũmba yake. Aya ũrona makĩrwo Nathani, aya ũrona makĩrwo Lawi, aya ũrona makĩrwo Daudi na Simei, othe makĩmũkararia. Ndĩramekĩra kategorĩ-inĩ ĩyo ya andũ arĩa makararirie mũndũ ũgwĩtwo Jusufu. No moimagarire magĩthiĩ kuuga ũyũ na nĩ witũ, ũyũ tũreretwo hamwe, na maririkana, na andũ nĩ maragia maheni atĩ mũreretwo hamwe na Jusufu Rubeni. We ũkĩrĩ mwegega tondũ nĩwe wakĩgiririe kĩrima rĩa maĩ. Mwathani arogocwo mũno, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihĩ iria ciendaga kũraga Jusufu iria ngũrũ-rĩ, nĩ ũyũ ũrĩa ciĩtagwo, ta ndirikani ũrĩa ciĩtagwo hau arĩa makĩrĩ rũru-inĩ. Rĩrĩa monire Jusufu wao nĩ agacĩra, nĩ moigire na ndakwĩra thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ. Thakame toiga gũciaranĩrwo ti gũciaranĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ acio no megũka na ndeto cia mũthemba ũcio, na no megũka na thauti ya mũthemba ũcio. Thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ, gaka nĩ gaitũ gwĩciarĩra, ũyũ nĩ wamenya tũkĩreretwo hamwe, tũrĩ ithe ũyũ ũmwe, toiga ithe ũmwe nĩguo moigaga. No nĩ mendaga kũmũraga na magĩthiĩ makĩruta ũira wa maheni kũrĩ ithe, na ithe akĩrĩra maithori maingĩ mũno. Nĩ mendaga kũmũraga, na hĩndĩ ĩyo mendaga kũmũraga nĩ tondũ wa roho wa ũiru, wa kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake, wa kĩroto kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake, na tondũ kĩoimĩte kwĩ Ngai, Ngai nĩ arekire gĩkinyanĩre. Kĩroto gĩaku na kĩoneki gĩaku gĩakorwo kiumĩte kũrĩ Ngai ũyũ wa matu-inĩ, Ngai ũyũ ũtacenjagia, Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga, nĩ egũtũma gĩkinyanĩre nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wake. Ngai witũ nĩ egũtũma ũikarĩre gĩtĩ kĩrĩa gĩtangĩcirio no ũikarĩre. Jusufu ndecirĩtio kwao, no aikarĩre gĩtĩ kĩa gavana, na makĩambĩrĩria gũkĩruta ũira nginya andũ a itũũra. Kamwana gaka nĩ ithuĩ tũrerete, ona matiaririkanaga nĩ endetio, ona matiaririkanaga nĩ arĩ thero,
ona matiaririkanaga niendete kugerithio ngero ni muka wa Potifa matiaririkanaga mabigaga uyu ni witu ni we ithuĩ tumurorete muno toiga agithoma ageragira gwakwa kiriaga ndare tiga maheni watu akurathimwo ni Ngai rathimwo ni Ngai ndu andu acio moka manyite ũgeni wega no mahĩndĩrie no mere Ngai witũ ni areka ũndũ ũngĩ mwerũ na mahingũrie maitho merorere andũ arĩa marotete iroto cia Ngai na andũ arĩa monete cioneki cia Ngai ũrĩa Ngai witũ amaharĩrĩirie reke tuingire message-inĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega rekei tũhoe nĩ tondũ wa kiugo kĩu wega waku nĩ ũtũiganĩte Mwathani taũrĩra andũ aya mũgambo ũyũ taũrĩra andũ aya kiugo gĩkĩ cioneki iria marotete cimerekeirie ha imakinyĩtie ha urenda maikarĩre itĩ irĩkũ Ngai wakwa Mwathani wakwa reke ũndũ ũyũ ũgacĩre na ũkinyanĩre thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya athamaki makĩendaga na matekwenda Maroyo family makĩendaga na matekwenda anene makĩendaga na matekwenda andũ aku nĩ monete cioneki nĩ marotete iroto reke ikinyanĩre na ũcirathime no reke igacĩre andũ aya makĩonagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen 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 nĩ tondũ wa time na nĩ tondũ wa mathaa nĩ ngwenda kũingĩra YouTube-inĩ hanini harĩa tũgũkinyĩte ha tũcokere rĩngĩ citiakĩingĩha mũno ici nĩ tũgwĩthoma ciothe na mbia nathĩ tũingĩra hau he mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ Gĩtũ Mĩrĩ wa Cuka Gĩtũ Ngai akũrathime no koiga amen Caroline Jerry Kaburo koiga amen Moresi Bogo koiga true Luga hau Annie J Simeon ucio nĩ mũndũ wĩ mandĩko Ngai akũrathime mũno andũ aya mahĩtũkaga ithuĩ ndikũra nĩ ahunjia tũkoragwo nao nĩ atungatĩri tũkoragwo nao ũtungata ũcio angĩkorwo nĩguo wanarũo naguo na tondũ tawe ũrereirwo nyũmba-inĩ ya ũthĩnjĩri ũrĩa warĩ kwanyu kĩhumo-inĩ kĩanyu angĩkorwo nĩ kũninwo waninirwo nĩ andũ nĩ ũracoka moko-inĩ manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Linet Mũrĩmi you are blessed to bless tuned from Utawala Ngai akũrathime mũno ani waithĩra koiga amen God child nĩ tũkũmonia wendo ona moka na kwĩyendithia Ngai amũrathime mũno mũmĩrĩrie tu tondũ nĩ megũka na gwĩtua Ngai amũrathime Bwana asifiwe sana Catherine Jerry koiga amen God child koiga amen Linet Mũrĩmi koiga amen and amen may God bless and protect you and your family always Ngai akũrathime mũno nĩ ihoya rĩu na Ngai agwĩke wega nĩ tũgocaga Ngai nĩ arĩa matũhoyagĩra na arĩa marũgamaga na ithuĩ mũthenya na ũtukũ to Ngai nĩ atũhete itugĩ na ti itugĩ ikũnoga ta kĩrĩa kĩa mũndũ ũgwĩtwo Harũni na Huri nĩ mũthomaga mũroraga ciringi mwena ũmwe Harũni na Huri nĩ manogirio nĩ kũnyitĩrĩra Musa na nĩkĩo mathire magĩetha mahiga magĩũka makĩmũtirĩrĩra na mahiga tũtikwenda andũ mekũnoga megũtũigĩra mahiga tũkwenda andũ matekũnoga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Favor C Blessed ũkoiga amen Lucy Mbũrũ ũkoiga kuna my aunt alituitia police tukiwa wadogo and accused us of stealing bananas from her saba taici tũthomaga tũgĩthekaga nĩ tondũ wa wega wa Ngai Ngai akũrathime Lucy Mbũrũ mũrekere nĩ aroka kũmenya Ngai ũrĩa tungataga nĩ ũrĩkũ na Ngai akwĩke maũndũ mega Ngai akũrathime mũno nĩ wega kũmohera Bishop rĩrĩ nĩrĩo itũũra itheru rĩa Goshen na Ramasese Ngai akũrathime Moresi Bogo Gabriel Kĩnyoko amen Bishop Catherine Jerry ukoiga amen Mary Naitera amen and amen may those wachawi na waganga who close down our prayers businesses and families be defeated in Machakos in Jesus name amen Ngai akũrathime mũno Mary Naitera ucio nĩ mwathani na mũrata wa kĩgongona gĩa Theophilus Church na no mũrata witũ mũno na Ngai akũrathime na akũgitĩre wĩ kũrĩa ũrĩ nĩ nderetwo nĩ woka kũrĩa kĩrĩma-inĩ na hĩndĩ ĩyo arĩa wakorire kuo woka kuo rĩngĩ rĩu nĩ ũkũngora na Ngai akũrathime na gwĩke wega na ndũkanarege gũka na group ĩrĩa wokĩte nayo Julia Waithĩra kĩrĩma tũtihingĩte kĩrĩma ti kĩhinge ona kanitha tũtirĩ tũrahinga ndũkahenio nĩ mũndũ Pesi Nyandia akoiga amen in Jesus name tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtihingĩrĩrĩkaga na nokĩo no tũrakĩaria nginya ndagĩka-inĩ ĩno Anijai ũkoiga amen Kariuki Martin Christ is Lord the real revelation amen Ngai akũrathime Peter Wacira God's blessing and wisdom be upon with you Ngai amũrathime mũno tondũ mathaa maitũ nĩ mathiru coka mwena-inĩ wa Facebook tũthome 2 kana 3 God bless you and your family Jane Koikai
Merekeiro neguo Ngai nisaidie nisichoke. Mucoku Kimani cokia hau ari mutungatiri ucio ni mutungatiri tuhujitie nake muno. Ngai akurathime ndungata ya Ngai na kiria kiana ho giaku gicoke moko-ini maku thiini wa ritwa ria Jesu na Ngai agwike wega. God bless you. Jane Koikai nitwathoma Thata ya Ngoma. Ona nie ni ndoka guku. We karibu sana Thata ya Ngoma. Na riu ndinamenya Thata ya Ngoma ni kuga atia tondu maretwa mange ni tukwenda tukamenyagirira muno na ni wega gukwira uria kuri. Ndinamenya kana ni guthatio thatagia wira wa ngoma kana ni ngoma wa guthatirie. Wega tuthererie brother tondu ni wega gututhereria nigetha tumenye Ngai witu arogwika wega na no tumwendete inyuothe. Thata ya Ngoma ni ngucie ni kuhura thimu undaririe na Ngai agwike wega. Cabs uri kuria bururi wa Isiraeli Ngai akurathime na agwike wega. Thata ya Ngoma iri okuo tiundi Ngai agwike wega. Haruni Mwangi Ngai akurathime Bishop ni gutuma tuhinguke maitho ma ngoro. Amen. Ngai akurathime na agwike wega. Grace Wanjiru ni ndakuona, Merekeiro ni ndakuona, Kamawa Wabu ni ndakuona ringi, Ikuruka Fiu mwari wa Ese ni ndakuona, Joy Mwas wa Ithira ni ndakuona. Ngai akurathime. Kate Kimani, Merekeiro ni ndakuona, Amon Owen, Jude Njoroge. Ngai amurathime inyuothe na mwike maundu mega na ngwiciria ni mwaiganira no horo wa iroto na cioneki tondu ira murambite kumaka na kuguoyoha tukirotaga niki turotaga iroto ngi tukaigua ta tutegukira ingi tukaigua ta tuteguthie toro urotaga nigetha kinyio haria Ngai arenda ukinye. Rekei tuhoe. Thayo ni waku muthamaki wa thamaki na hinya ni waku Ngai. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Twehitha guoko-ini gwaku Mwathani tondu ni twataukwo turotaga nigetha tukinyie haria urenda tukinye. Tuonaga cioneki nigetha tuonere andu aku. Ngai tuiguaga mugambo waku nigetha twire andu aku uria urenda. Ritwa riaku rirotugira. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu wa ndungata ici. Cioneki cianora, iroto cianora, ciarahure ni tondu ni uri hinya na andu aya ureke makinye haria meritheirie gukinya na haria we urenda makinye thiini wa ritwa ria Jesu. Na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amurathime na mwike wega na Ngai amwike maundu mega motugi. We hau na ringi no wenda kuneana muturire waku kuri Mwathani, etikira kuga thutha wakwa. Ngai ta uria uturaga muoyo honokia nigetha we tondu wi mwihokeku uhonokie mwiri uyu uwihokere wira wa kuruta wa gukugocithia na gugutiithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndahitha ndungata ici ciahonoka moko-ini maku, nderekeria Roho Mutheru kurio nigetha marute na mathomithie. Na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo Mwathani witu twana twacokia ngatho. Ni wega Ngai amurathime inyuĩ muma mwena-ini wa YouTube, inyuĩ muma mwena-ini wa Facebook. Ngai amwike maundu mega, Ngai amuturie thaini ciake na muture mwihokete Ngai. Muthenya wa rucio hwaini no ngakorwo ndirio haha giti-ini giki kia mahoya ma hwaini na no tugakorwo tugitwarana hamwe nawe, no tugakorwo tukiruta wira hamwe nawe na no tugakorwo tugithoma kiugo nawe na tukihoya hamwe. Ngai agwike maundu mega. Rucio rucini mukanyitanira na Reverend Lecho wa Kuria kuma thaa 9 nginya thinacara ya rucini. Ithe witu uri iguru, ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku o ta uria wikagwo ku iguru. Tuhe umuthe irio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuagira aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini, no gutonokia uritonokagia uru-ini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Bye bye. God bless you all na mugie na utuku mwega.